Riri gutigarite oro muthenya umwe tu gĩthurano kinene gĩtabanio, abitha commission ya gĩthurano maugite no marehariria gutigirira mĩhang'o ĩno nĩ yathie na mbere oro wega. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, abitha wa IEBC Teresia Wanjiru Mithamo augite kĩrĩa gĩtigarite no gũkinya maratathi na indo ingĩ ciĩgiĩ gĩthurano ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio rũciũ. Twamũkĩrĩte material ciothe cia ithurano na rĩu wĩra ũrĩa mũnene tũraruta nĩ gũciĩbanga o kituo gĩkĩbe wa material ciakĩo nĩgetha mahote gwĩkinyia gĩthurano. Kuna all the ballot boxes cia kuma president nginya governor na ithurano ithathatũ iria twĩkaga mũthenya ũmwe. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka Rosemary Njoki augĩte maratanya makĩria ma aikia a kura 74,000 arĩa mandĩkithĩtio nĩ IEBC gũkeyumĩria, akiuga maricembe gũtabania gĩthurano kĩu na wĩigĩrĩrĩki. We have 74,010 registered voters in Tharaka, and I want to call upon all of them to be ready to come out, all of them. If we register 100%, it will be very good for everybody to come out on 9th of August and register and exercise their constitutional right of identifying the leaders that they desire. Mĩhang'o teno no itwarithĩtio na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town East Ndirango Ndung'u akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Ũmũthĩ tuma kũrora make sure kuhakikisha ballot papers nĩ ciokire nĩ njega na atĩ gũtirĩ ballot ona ĩmwe na candidate ithuothe marĩ thĩinĩ wa ballot papers, na nĩ tũramoria ona candidates tũramoria maumĩre na metĩkĩre kũrora gũthiĩ na mbere na kũrora station citũ nĩgetha tũkorwo na gĩthurano kĩega na kina wĩigĩrĩrĩki. Nakuo kaunti-inĩ ya Baringo, aikari arĩa metharire kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri igĩtabanio nĩ njangiri cia ithaĩte na mĩcinga kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Baringo ya rũgongo na ya ithũĩro, morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩyo nĩguo kũmahotithia gũgathurana mũthenya wa Jumaine kiumia gĩũkĩte. Tukiwa na usalama au tutafutia namna ya kufika sehemu kama Kakiri, Atia, Ngaratuko, Kosele ndio wafike kura, kwa sababu sasa usalama tunaona sio mzuri. Hata tunapoendelea kuongea saa hii usalama sio mzuri. Nataka serikali wasaidie wao waweze kuparticipate kuongeza security ya kutosha wakati ya kupiga kura, alafu wao wapige kura kwa njia nzuri, wa exercise ile Kenya rights ya kura. Itana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ aikari a matura ma Kagil, Chemoe na Yatia maikarĩte marigĩtwo nĩ wa gwĩka thutha wa gwĩthara magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo, na rĩu maikaraga kambĩ-inĩ ya ethari matũra-inĩ ma Rodini na Chesege. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.